mpendwa Roboro atene we rwa kahinda ngwicia ici nĩ imwe iria mbĩtie nacio. Yes, ona ngwicia nĩ rumoro wa iria cia mũre in the limelight. Yes. Ikihota nginya kũina na Gĩswahili. Yes. Mũndũ akĩinagĩra ulimwengu mzima. Ulimwengu wote. Na mũndũ ũkũigua Gĩswahili. No akĩmenya nĩ wakĩinagĩrwo rũno. Aragia ũhoro wa ũrĩa atombagĩrĩria na kĩndũ gĩtagwo roho wa Ngai. Tukarĩkĩrĩria na mwĩrĩ wa Saitani. Nĩ o mũndũ. Tukarĩkĩrĩria na mwĩrĩ wa Saitani. Maita maingĩ o mũndũ. Ũguo nĩguo Ngai endaga. Kaba ambĩrĩrie na mwĩrĩ ũrĩkĩrĩrie na roho. Andũ akwambĩrĩria na roho ũrĩkĩrĩrie na mwĩrĩ. Yes. Na nĩkĩo ũraigua, by the way nĩ Paul aragĩria Galatians. And I think vasio twathomete nginya twĩ thukuru. Tũrĩte gwĩthomagwo by the way. No ti hinya nĩ hinya mũno igue mũhunjia wanyu agĩkũhunjĩria. Yugaga atĩrĩrĩ, mwambĩrĩirie na roho, mwarĩkĩrĩria na mwĩrĩ nĩkĩ? I think nĩ Galatians 3:3 nĩyo yaragia ũhoro ũcio thĩinĩ wa, na nĩ Paulo akĩmarĩria. Rĩu na nĩ ũkĩ ũguo noguo, it's very natural by the way. Yes. Especially hĩndĩ ĩrĩa wĩ mathĩna-inĩ kana hĩndĩ ĩrĩa ũrenda kĩndũ rĩ, roho wa Ngai nĩaragĩria mũndũ na agatonya thĩinĩ waku. No na rĩngĩ ndũngĩmenya kana nĩ wa Ngai kana nĩ roho rĩkũ wĩ thĩinĩ waku, no nĩ harĩ ga spirit gagwĩtua rĩrĩa wĩ ũrabata wĩ na ibataro. Rĩrĩa wĩ na ibataro rĩ, kana hĩndĩ ũtindĩkĩirwo nĩ maũndũ biũ rĩ, magũikia kona-inĩ rĩ, hĩndĩ ĩyo nĩ harĩ ga spirit gokaga itamenyaga nĩ karĩkũ tondũ ndiĩtĩkagia biũ nĩ roho wa Ngai. Gagatonya thĩinĩ waku na gagetua atĩ we nĩ karenda gũkuonania ũrĩa wĩ kũrĩa thĩinĩ rĩu. Hatirĩ ũndũ ũngĩ wĩ kũrĩa thĩinĩ, wĩ pale ndani sasa, you are in the spiritual realm. Wĩ kũrĩa rĩu thĩinĩ rĩu we waragia na roho, hatirĩ ũndũ ũngĩ. Nginya ũngenyihia mũno, no getigĩra mehia. Wacha gwĩtigĩra mehia au nĩ namba ĩmwe nginya kũrumana gwĩtana kiugo ta ici ciĩtagwo atĩ kwenda huko kiu akĩrĩ kĩrumi, ukona icio nĩ irumi. Ni na nĩ kwĩra mũndũ ehere hau athiĩ na hau na guko ũngĩ, no ndũngĩhota kwĩra mũndũ ũguo. We toka hapo, gũkũma mũndũ ndũngĩhota rĩrĩa wĩna ibataro kana rĩrĩa ũtindĩkĩrĩirio nĩ tũmaũndũ. Hĩndĩ ĩrĩa wĩna roho ũcio karoho kau gagũtonya rĩ, gagũtonya na maita maingĩ nĩ ũkoraga atĩ nĩ gakoragwo na andũ icagi-inĩ. Mũndũ akiuma na kũrĩa gĩcagi-inĩ agĩũka Nairobi rĩ, especially kwa Afuru Gospel rĩ, kana kanitha ici ciĩtagwo cia mũmbũro na githĩ ndwaciona rĩ, ũgĩtonya Nairobi ũkoragwo by the way ona mũndũ agĩkwarĩrio no kĩmwaragĩria kahora nginya ona okorwo nĩ gũkũ mawĩra-inĩ. Tarĩu kairĩtu tutaga getagwo rĩ, agagĩũka gũkũ rĩ, niĩ ona ndakona thakĩrĩ guo ndĩkonaga rĩ, ũrĩa nyonaga ngĩnyita agathaia gũkũ rĩ, nginya ngĩmakaga na yokaga kũndũonaga nginya kũmũgeithia enyitaga guoko na agakwĩra kwanja, agakwĩra ũhoro wa kanitha ũrĩa mararĩ kanitha Sunday. Rĩu ndigwangeria ndeto icio aja mũgithi ya SGR atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa magakoragwo na mũndũ ũgwĩtwo ũrĩa rĩ, Ciro wa digital rĩ, nduonaga ũrĩa enyihagia nginya ngũmo nĩ Ciro wa digital, nduonaga ũrĩa enyihagia gokĩte kambĩrĩirie na roho, rĩu ndĩkonaga mwĩrĩ-inĩ rĩu in the body kwenyihia kũrĩa kanyihagia. I'm telling you, ũngĩkorwo kwanja ũhonokeire gĩcagi ũkĩrandi gũkũ, ũkĩrandi gũkũ nĩ andũ anini mũno mericaga, mericaga na no areke ngwĩre nginya mũndũ akurumaga ũkarĩra, ũkarĩra maithe na ndũngĩmũcokeria, na ũkamũtiga na kiugo kĩmwe tu, ndagũtigĩra Ngai, na ndũngĩaria ũndũ ũngĩ beyond there. Waikaikara rĩ, omwĩra wewe nini wewe baba komo igathi nitamweka chini kwanza tuonane na wewe nĩkĩ we wambia kũnyua gwarana kwanja ĩna ginseng, ĩtagwo ginseng kũnyua gwarana ĩna ginseng rĩ, maũndũ makĩhĩngwo bibiũ. By the way maũndũ mathiago no karora ũkarora thau nona mũndũ ta David Mambo nona ũguo akoragwo mũhonoku nĩ gũikara Nyĩrĩ oke gũkũ aikare Nairobi atĩ nĩ arirũkĩtie, na aikare bypass ciumia ithatũ nandi stop ciumia ithatũ ũguo kaũkwĩra mũnene wakwa rĩu gatigakona mũnene wakwa akũria kwana atĩa kĩbro ũgagĩthe ndonga nĩkĩ rĩu ũinũke tene ũguo wathiĩ kũ ndonga nĩkĩ we nawe ndimenyaga kĩrĩa kĩhutagia. I don't know tondũ umĩte na gĩcagi wĩ mũhonoku kwambĩrĩria ũtonye Nairobi ĩno ĩka ndaimono korũra gũkũ guo koru mũno very dangerous kagũithagia mũhonoki tiga ũguo. Na onokorwo Nairobi ĩno wĩ mũhonoku 99% nĩ ahonoku me mwĩrĩ
mwĩrĩ-inĩ andũ nĩ ahonoku no me mwĩrĩ-inĩ matirĩ roho-inĩ rĩu nĩ mathamire warihema kĩrĩa matigĩtwo nakĩo no kiugo kĩu gĩa kuga ndĩ mũhonoku nĩwanyita tondũ aumire gĩcagi oka gũkũ rĩ ũkũcemanagia na maica mangĩ marĩ inibũ ũtareciragia atĩ gĩcagi kwanyu rĩ tondũ harĩa ũronaga hakuhĩ na kwanyu rĩ nĩ annex nĩwanyita na ndũngĩgera mũndũ ũkuona ũkĩingĩra kũu tondũ rĩu pasta wanyu arĩ hau nĩ arahĩtũka mũthuri wa kanitha mamu wanyu na baba wanyu na mama wanyu ũtonyaga gũkũ ũgakora mũtungatĩri wanyu rĩ ona nĩ ũrera gathe wanjeria atĩrĩrĩ tainaro lero inagwo saitani toine ndikoragwo na mũtwe mwega arĩ mũhunjia wanyu na ndũraina rwĩmbo rwa Kamaru ũmũthĩ we ũgekora by the way wĩ hau nĩ ũrenda gũtuonia you are there but you are in body wahana acaimo wahana arĩa angĩ wahana mũcembe we wĩ mwĩrĩ-inĩ we uko kwa hiyo wanyita kĩrĩa gĩtigarĩte kwĩra kuga kĩrĩa gĩkoragwo gĩtigarĩte no kuga Jesũ nĩ mũrĩithi nĩguo hathikoragwo na ũndũ ũngĩ mũtigaru waimana kũrĩa really don't know. In fact let me tell you one thing ona andũ aingĩ arĩa mageretie kũhonokera gũkũ Nairobi ĩno makageria kũhonokera gũkũ ta macokaga makagwa kana okorwo ti ũguo rĩ okorwo arĩ mũhonoku biũ rĩ na ndũgwĩte biũ rĩ ugatigana na kihonoko ukambĩrĩria ndeto cia ũndũire ta kũhũgũya ũgĩtagia mĩgũnda ya mau ngwĩre ũkiuga mũcokie makinya na thutha baranginya mone harĩa mũcokia harĩa twetereire makinya na hĩndĩ ũrarĩ kũrĩa thĩinĩ mũhonoki ĩni ũhonokete biũ reke ngwĩre ũhoro ũcio. Let me tell you one thing I would rather start with body ndĩkĩrĩrie na roho handũ ha kwambĩrĩria na roho ndĩkĩrĩrie na mwĩrĩ tondũ let me tell you one thing tiga ũguo raiga atĩ riũa nĩ ihiũ. Let me tell you one thing hivyo unasema ati joto iko ati kuna joto sana kũrĩa ũgathiĩ rĩ kũu gũtigakorwo na ũndũ ũngĩ nĩ kũhĩa ũkĩgarũragwo tene na tene nĩ kũhĩa tago icua-inĩ. Let me tell you one thing Biblia ndĩaragia wega mũno ndũkanagire atĩ wĩcirie atĩ Saitani atĩ agakorwo atĩ ecinia atĩ kũu Saitani agakorwo ecinia ndũkanahenio nĩ mũndũ maandĩko nĩ maugĩte wega mũno onake no agaikio mwaki-inĩ ũcio wa icua-inĩ ngwĩcia gũcoke gũkunĩkwo mũkorwo mwĩ kũu inyuĩ mũragarũrana kũu inyuĩ mũragarũrana kũu enyewe kwa enyewe na ũtigakwatĩre mũndũ cinia kũhĩa nĩ kũhĩa ona Saitani agakorwo na mwĩrĩ mwerũ wa kũhĩa tondũ roho rĩu ndangĩkĩhĩa rĩu nĩ mwĩrĩ mwerũ ũkĩhĩe akorwo naguo kwaguo rĩ no wega mũndũ aikare akĩmenyaga wambĩrĩria ha na ũrorete kũ no Nairobi ĩno ti mũcetho ĩno kũiga kĩhonoko. Let me tell you one thing na mathĩna marĩa mekuo ona ĩ mũhonoku thaa ici rĩ mũndũ agwĩtĩre maguta ma kũiya ma kũrugwo kana kolera ũritake ndĩronire kũndũ ĩragwĩte tarĩ na accident ya maguta ma kũruga ũkuona na kuoya nĩ kũiya no maũndũ makorwo me merĩ maũndũ makorwo me merĩ anyita rĩ ũhonoke no wĩ mwĩrĩ-inĩ hokorwo ti ũguo we ũcoke gĩcagi atikoragwo ũndũ ũngĩ we ũcoke gĩcagi itakangi mchezo ũreciria andũ mahakanaga atĩa gũkũ ũhingĩrio maũndũ wĩkĩrwo atĩa na macio mothe nĩ mehia macio mothe agĩrĩ mehia roho atakĩendaga macio ona tarĩu ũngĩkĩina karwĩmbo kega mũno wĩine karwĩmbo kega piũ wanyita ũremwo nĩ kũhũrithia tondũ ũrĩa watwarĩra rĩ aragwĩtia mbia gwĩtia mbeca anĩgũkombora kompetence ya studio na tondũ wĩ mũhonoku rĩ ũkarega kũmũnengera agakũrwo ndingĩmenyeka ũgacoka gĩcagi ũgokore Saimo na ndũkwenda Saimo tondũ Saimo ũraiga atĩrĩrĩ mwĩrĩ-inĩ ndũkwenda ahutie rwĩmbo rwaku tondũ we ũrenda mũhonoki ũngĩ na niĩ ndirĩ kĩndũ ndĩragwĩtia na mũhonoki ũngĩ agwĩtia mbia ũkarigwo atĩrĩrĩ ũcio nĩ mũhonoku nĩ mbia njĩtia rĩ mani Saimo nakata ũgacoka gĩcagi na nĩ kagombe ũrendetie Nairobi ĩno nĩ kũũ gũkũ nĩ kũũru mũno ũguo mũno
Omukwaje mundu wothe wanaima na kuga goke muhono kwa gatonya rivarori ri. Ai ucio na ndani na gathi ko ithatu. Yes. Ndona ni kwagirie tondu ni andu matibatara guthie rivarori. Tondu tele ngoti kuruta na studio cia kurekondi. Tana ndwani na gathi ko ithatu. Aza. Tondu ndu ndenda kurekondi. Ndenda kurekondi na kuria Simba Center. Ugacemania na muhono ki ungi agwira line uria inene. No munengere kanya muri getha kurugia line ukagwa. Karuta bio ukagwa. Ukakana. Let me tell you one thing. Yes. Kuiga kihonoko Nairobi is not a joke. Yes. It's not a joke. Especially wamenya maundu maria makoma kungetheire. Guku ti mucetho by the way. Na guku ndugeciria ati atwaimana kuga ati wi mwega biu. Wina Kristo thiini waku. Guku ri andu mamomoraga Kristo ucio agathie ta ngari njeru. Yes. Akauma thiini waku agakura. Na kindu kiuma kiria kiuru muno ni kindu gitagwo peer pressure. I'm telling you. Ati waya ni urathi kanitha-ini no ni urenda kuma kanitha-ini. Yes. Uthie huduma ya thaa 8 ume kuo kindu thaa 9. Yes. Uinuke. No aria mwena o kanitha-ini ri ni acoka kuri kahwaini ugukorwo ku kamwe ndathie nyumba gwika atia ndureke tuthie handu tuothe handu tunginyuaga soda taru wenda kujia no uige mwariro wi muhonoku aza wakanju mama leo indo ciaku no mbete nyamu ino thia na maguru mana eni wangigwa wameta nyamu iyo moka kuhagaria mwariro waku eni moka kugua mwariro waku yes kana agakorokero tendetio na kiarende ciringi igana cia kurihira kanju igana na ndokretio naki watigwa huke muruma na ngoro no kono ko muruma ri ege na rege ni ugucoka muhuko igana riri ukurokete na ri ukamunengera ukagwa eni wangigwa kwa huo ri no wega mundu aikare akimenyaga atiriri kwambiriria na roho kwina hinya muno kwina hinya muno wambiriria na roho tondu muico kurikia na mwiri no ambitie na mwiri ri ni hegega hena raithi kurikia na roho tondu ndu to you have seen it all, you have done it all. Yeah, I've seen it all, and now you are going to your father. Aziko mura mama nie ogweta mwana ore omorete mwana ore wale wandigwa yes wandigwa sana toro okirikaniro kigu githomagara Galatians 6:3 haria mugwanja ri yugaga atiri mutikaheneke Ngai ndanyururagio kiria giothe ukahanda no kio geka atia ukagetha no kio ukagetha koguo ri okoro no wahanda maciaro ma mwiri wi muhonoku umenye ona wagwa no uri gethaga yes uri gethaga tu by the way ne korito sio mchezo yes ne korito, let me tell you one thing, ne korito ti thako, it's not a joke ati tarue ona we no tarue ona we uria guthukitie utaige hota kuhonoka thaa ici no ndo miakera jikarite Nairobi ri wena kaire tu gaka obiri miakera jikarite Nairobi ri maundu maria nyonete na ngeka ri ende mutoria we na cama thaa ici ario honoke wona ndungiri rathi ku ithatu no thamire yara agiuna uigirwo moko thame bypass no thamire yara agiuna uigirwo moko tondu gucemania tu na kaburu akiria mahuti maciariaga ucio ni muiganu gwa kuguithie agora kwina kandiru na ndiru no de bataire kuhituka imagine muiganu ta na amasikeni yes de monoku we monoku akambia uguria riu ni urehanirwo na gauti kogo ndukikundo na kanini rĩu ona kanini ona kumwithira ng'ombe o hau ugwe gwira wakigwa wakigwa Nairobi cio mchezo kuiga kihonoko kiria gitagwo kihonoko gukorwo ati wi mundu mutheru muthingu ino Nairobi ti mucetho Nairobi ithingithagia uthingu ucio gakuma ugathie tanyaga ndote kwihugura toragia ila koi tena itheru Nairobi aithakagi mchezo bwana ino ndi aitha mathina maria mundu aracemania namo ri kora mundu mwega muno sawa by the way kochonjo kabisa handite wega muno thiini wa witikio dimenya hoite gyo cio uri coka guthingithio na guku ugu no ndiciragia ni mathina maria makona iro ni mathina ni tondu tari ungirega tari wi muhonoku agite renti ri ona uria gukunyururia kiatika ni kana kiatika we tuaga ora we muhonoku na turari ha rent no kanitha na rent turari ko hoya ga Ngai uriku
Na wakaga gwikira question mark. Ugatigwo kiuri. Kiuri atiri ititherũ baithe kahoya Ngai ũrĩkũ Ngai ũtaheanaga rent. Igwo he kamundu gakoretwo inbox gaitire gagwita ugathi gakugurira kahua. Gakugurira kahua. Na nĩ wamenya atĩ gagikugurira kahua no uhote arega gutigira merĩ kana matatũ. Nĩ ũkũmenya ũrĩa mũgũtwarana. Akũ mbere. Ndera akakoya goro. Akwera wĩrutĩra na mũndũ ũgwĩtwo Firithi. Akiuma na gũkũ araikara kũreta gwa tena gũkũ kĩrĩa mathianaga na kamũndũ gagĩtagwo matangi. Mathianaga matangi. Na kũu mbere. Mũrera saici wakamũra. Wĩteithie na gwĩtha wĩteithie na gũgatonyera na gũkũ andũ marĩagwo nĩ hiti. Agĩũka gũkũ atakĩhutĩkaga. Ageithagia mũndũ. Ageithagia mũndũ ndangĩheirwo lift. Aca. Rĩu ndaigua akĩũria ngoni kana ndarainũka tene. Mainũkani. Nairobi aithakaga mchezo. Aikarĩte gũkũ mĩaka igana. Arathiaga na matatũ kawega. Akwĩra atĩ niĩ ndakinya harĩa nĩ njokaga ngoya matatũ ĩngĩ kana ngoya boda. Nĩgetha thiĩ. Nĩgetha inũke nĩgetha kae kũgwa magerio-inĩ. Rĩu ndaiguire akĩra gĩtoro no wĩ kũu wĩ wika. Kũmũrarĩo nĩ hiti. Ndoria kaĩ mũndũ agarũrũkire atĩa. Nairobi mũndũ okaga akagwa. Ona ithuĩ twokĩte twĩ sawa. Very innocent. Twokĩte twĩ sawa. No ũngĩeciririe atĩ Ben Githe ainĩte rwĩmbo rũu no aine rwĩmbo rwĩtagwo Ndani. Kũu akĩrĩ kũgwa. Kana Mũigai wa Njoroge aine rwĩmbo rwĩtagwo Baby tũtirateithania. Na mokĩte marĩa onogu piũ. Akĩũria gĩcaitani ũkaingĩrĩra kũ? Waingĩrĩire kũ? Waingagĩrĩra kũ? Baby tũtirateithania. Rĩu araina rũngĩ rũrethwo mĩgũnda ya mau no nginya ĩcokio. Nairobi aithaki mchezo. College. College ya maisha. Ai hapana mchezo bwana. Hii bwana, hii usikuja hapa. Wewe menyewa Ngai waku uria muwaine nake. Mama ngende for shisho. Yes, for sure for shisho. For shisho. Hiyo ingine achana naye. So, menyewa uria muwaine na Ngai waku. Ugo ya utidoke na go show off uria muyaine na Ngai waku we menyana nake we ndiakuruga magomano-inĩ ma njĩra ati ono ũrahoya ati tukaiguaga ũrĩa ũrahoya ta hinga iria cierirwo tiga aca wehorera maũndũ maku megũthiĩ na mbere mathondeketwo nĩ akarabati mekoragwo gũkũ matakukarabatia ũheo kĩndũ gĩtagwo character development wagũthwo igua tũngĩcoka gĩcagi Okarigwo wega rĩa andũ makoragwo gũkũ matakoragwo na thara mwana matacia we ndakũria kĩũria kĩhũthũ we rĩrĩa mũinĩre ũrĩa Ben ainĩte kuma hĩndĩ ĩrĩa tũmũĩ hĩndĩ ĩrĩa tũmũĩ rĩ we wĩ handũ ũngĩecirie no aine rwĩmbo rwĩtagwo Ndani aca rwĩmbo rwĩtagwo Ndani harĩ na roho wa Ngai hau thĩinĩ hatirĩ na ndĩraigua akĩũria andũ ũcio nĩ mwĩrĩ na ndĩraigua akĩũria andũ mũlianza na roho Crusade mwathiaga ciathire kũ Kathuri karata gaitu we mũndũ ũkũinĩire rwĩmbo rũthaka mũno rwĩtagwo we ũtũire agacoka kũ gatagatĩ-inĩ ũkaigua oria atĩrĩrĩ baby tũtiragĩteithania atĩ kũnjũria ngũhĩtĩirie maigana nĩ ta gũtara maita marĩa mwana mũcenjetie nabi wakĩrĩ ndaci gwĩre ĩno ĩtagwo Nairobi ndiendaga mũcetho etirwo college ya maica college ya maica ĩno nĩ ũkĩ ũkamenya ũrĩa ũgũika ũkagraduate gũtarĩ thukuru ũthiĩte ũkamenya ũrĩa ũgũikara na we ũgetigĩra Ngai waku ũrĩa ũmwĩtigĩrĩte na we ũikare ũrĩa wĩ ũĩ tondũ woni andũ atĩ haha atĩ gaka nĩko karaini karĩa ũgeraga makũgonyoraga reke ngwĩre ũkahana U-bolt ndiũ kana U-bolt ĩrĩa yohaga magũrũ ma rori ũkahana U-bolt ĩyo nĩ ũrĩa ũkũnjĩtwo ũgacokio na kũrĩa ũkumĩte kakira ũkauria atĩrĩ kagũthiaga atĩa kana ndĩ gĩcagi nĩguo ndarĩ mũndũ wĩ sawa exactly na kwanja ndarĩ rũrũ modero ona ũgĩtagwo ũkarega gũthiĩ rĩu gĩcagi na wĩtagwo nĩgetha ũkahoithie ũkaigua mahoya matingiuma ũrĩa maumaga moka gũkũ mahoya matingĩcomoka ũrĩa macomokaga tondũ roho-rĩ wangirwo nayo ethukia rĩ maguta nĩ mahaicu mũtu nĩ mũhaicu cukari nĩ mũhaicu ĩno nĩ ngasi ngasi ĩthiĩte takĩ
na guku gatagathini no urenda kugura ngari keiyo turute wira we jugaga ukamenyana na Ngai waku na tiga show off ukaririkana gwa shaitani okorwo ndi uraigua rĩera rĩ ihiũ gwa shaitani nĩ mwaki wa tene na tene na ndukahorio na gũtirĩ na mũndũ wa kũgarũra gũtirĩ acha shaitani mũgakorwo mwĩikwo the master of deceit mũgakorwo mwĩikwo